Tuge nĩ tũkwenda twĩtĩkĩre ta atongoria na inyuĩ mũtũhoyagĩre nĩ ũndũ ta ũrĩa MCA wanyu auga, ũtongoria wĩna challenges nyingĩ na ũtongoria wĩna maũndũ maingĩ. Nĩ mũrona rũciũ rĩu president witũ nĩ njũĩ ona harĩa arĩ ona Thanksgiving onake nĩ araigua disturbed, tiguo? Nĩ ũndũ kwĩna andũ marenda gwĩta maandamano ketha mathũkie thayũ wa bũrũri. Na tugaga na gĩthũngũ, your right ends where mine begins. Atĩ okorwo wĩna kĩhoto gĩaku gĩthiraga harĩa gĩakwa kĩambagĩrĩria, tiguo? Koguo okorwo ũyũ twĩna mũgũnda haha na hena mũhaka ĩ, mũgũnda waku hau wathirĩra nĩ harĩa wakwa weka atĩa wambĩrĩria. Koguo ona andũ acio marauga nĩ marenda gũthiĩ maandamano maririkane atĩrĩrĩ, ona Kenya aya angĩ mena right yao, tiguo? Mena right ya gũthiĩ kũhingũra biacara ciao, mena right ya gũthiĩ mawĩra mao, mena right ya gũthiĩ makĩiguaga safe atĩ matirakora andũ kũu no mahiga maraikia, mena right ya property ciao kũmenyererwo, gũtigakorwo atĩ mũndũ nĩ areciria right yake nĩ gũkĩrũka mũhaka yũke kwĩ mũndũ ũyũ ũngĩ, tiguo? Kana akorwo nĩ aratinatinia right cia mũndũ ũyũ ũngĩ. Nĩ tũĩ ta thirikari ya William Samoei Ruto maũndũ macio tũtigwĩtĩkĩra. Okorwo mũndũ nĩ arenda kũnegena nĩ anegene within their rights, ndagoke ahutie mũndũ ũngĩ, mũndũ ũyũ ũngĩ. Na niĩ nĩ ngũmũhoya ta kanitha na andũ a Ngai tũtikahonokage o Sunday. Kwĩna neighbor wakwa eraga mam we ahonokaga o Sunday, no kuma Monday to Saturday ndakoragwo mũhonoku. Twĩtĩkĩre tũhonokage mĩthenya yothe, tiguo? Koguo twĩtĩkĩre nginya kũu mĩciĩ-inĩ itũ, na tugaga wega umaga na mũciĩ. Nĩgũkorwo kũu mũciĩ gwaku gũtikarĩkaga, kũu mũciĩ gwaku gũtikoragwo na thayũ, neighbor maku ndũmaheaga thayũ, andũ arĩa angĩ okorwo ũkoragwo thoko ũkĩendia ndũmaheaga thayũ, no we woka kanitha Sunday, woka mitha ũkoragwo mũhonoki number 1, nĩwe ũkaga nginya haha na ũkorwo nĩwe ũre, na ndĩrauga mũtumia ũrĩa ũkũinithagia haha noguo, noke ndĩraheana example, nĩwe onokorwo wĩinithagia, nĩwe ũbangagĩra batha maũndũ, no hĩndĩ ĩrĩa wauma harĩa